Mũgũnda-inĩ wa thukuru wa University ya JKUAT nĩkuo mĩhang'o ya ũthuthuria wa ũkũria wa mbembe ũratabanagĩrio, athuthuria makĩhũthĩra njĩra cia mwanya cia ũrĩmi nĩguo gũtigĩrĩra nĩ ciarehe magetha mena umithio. Thukuru ũyũ ũnyitanĩri-inĩ na athuthuria a ũrĩmi kuma bũrũri-inĩ wa China nĩ maugĩte mũthemba ũyũ wa mbembe no ũrĩa wendagĩrio arĩmi na ũguo kĩrĩa kĩhotithĩtie mbembe ici kũrehe magetha mega nĩ njĩra njega cia ũrĩmi iria ihũthĩrĩtwo gũcikũria nĩ athuthuria aya. The harvest time has come and we are very glad to note that the productivity of the crop that we established inside this plot was very good. Compared to the similar crop outside our MADA, we realized a 50% more produce. Kũringana na mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ Professor David Ibũrũ na ũrĩa ũtongoretie mĩhang'o-inĩ ya ũthuthuria ũyũ nĩ augĩte harĩ bata wa arĩmi gũthomithio njĩra iria njagĩrĩru cia kũrehe magetha mega, kuonererio mĩthemba ĩtiganĩte ya mbegũ iria cingĩkũra kũndũ gũtiganĩte, mĩthemba ya bataraitha hamwe na ũhũthĩri wa maĩ kũrĩ mĩmera mĩgũnda-inĩ. Ũgĩthiĩ kũhanda mbembe, ũgatiga kũhanda mbembe o ĩrĩa wakinyĩra, no ũkamenya mbegũ ĩyo ũrahanda rĩ, nĩ ĩringanĩte na mbura ya area ĩrĩa ũrahanda. Na tĩri, ũhoro wa tĩri onaguo nĩ wega kũmenya ũhoro wa tĩri, no mũhaka mũndũ amenye tĩri wake rĩ, ũhana atĩa. Agĩtũgĩria ũnyitanĩri ũyũ, barũthi wa bũrũri wa China gũkũ bũrũri-inĩ Ping Jianzhou nĩ augĩte rĩrĩ nĩ ikinya rĩega kuona arĩmi aingĩ nĩ megũkorwo na ũmenyo mũnene wĩgiĩ ũrĩmi, ũndũ ũrĩa ũkũgacĩrithia magetha mega na gũtigĩrĩra bũrũri wĩna bũthi wa irio. We work hard like you, but hard work is not enough, is not adequate. We need science and education. Under the framework of Forum on China-Africa Cooperation, FOCAC, one of the 9 programs we are now working together is the agriculture development. Hamwe na ũguo bũrũri wa Kenya no ũthiĩte na mbere na kũnyitanĩra na bũrũri wa China nĩguo kũhota gũthundũra njĩra cia kĩrĩu cia ũrĩmi na kweheria Kenya ithabu-inĩ rĩa mabũrũri marĩa magũmagĩrwo nĩ wagi wa irio mĩgũnda-inĩ rĩrĩa wagũmĩrwo nĩ ng'aragu ĩrĩa ĩcũngagĩrĩrio nĩ wagi wa mbura. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.